Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nyambe hoe urekeri niguo hagia na gathina ga mitambo ndagika ta ithatu uguo na andu manegena muno ni ndirona ndumiriri cianyu nyingi muno no gutiagaga uguo rimwe no Ngai akiri o mwega maundu-ini mothe na haria turorete ni handu hena cama muno na ni handu haria twetereire muno gwiciria nikio mitambo onayo iramaka tondu na Nation Maina ego thiini wa studio cia Gikuyu TV na ni hariririe muno gukuhe karugano gake na toguo wika ena nyimbo atuhariririe nyingi mwana ina tari he mundu wanjira ati ndimugeithie ati ciana Nation Maina erwa primary niguo acinaga tondu haha ni egutuinira ninge tuma kumbe pilot tabarira ni gagukenga kenga throwback and testimony Thursday ndimunyite ogeni nigetha tumenyane nake mundu ogitona Nation. Thank you. Kwera atia? Ndio. Karibu sana guku kwa Gikuyu TV. Ndakaribika. Miaka mingi. Mingi? No ile maita gicemanagia. Niguo. Na ndakena muno ni kuona uri ona thayu. Muno. No gima mwiri. Muno. Na Ngai ageka ta uria igite ciugo-ini ciake ati andu aria thingu nginya ukuri-ini wao ni maritatagia ngogoyo. Riu ni hau. Na magatambata mikindu. Riu ni hau. Thank you muno mundu gutona ma na ni ndakena ni kunjerera guku kwa Gikuyu TV na ngagitika muno ni tondu ukoretwo uri ya kirathimo kuma miaka iria ya tene na no wega tukire eroreri ni kuri hindi ndari dancer waku wana ni dancer muno maundu ri tambo mugeithie mwiroreri tugecoke tukiaria. Asante. Ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV na ngacokia ngatho muno tondu wa gucemania nawe muthenya uyu wa umuthi ni ndanakorwo ngitanya guka guku no guka kimehang'o gakiingiha no ngacokeria Ngai ngatho tondu muthenya uyu ni wakia niguo na ni twakionana nawe kena muno ni gukorwo ndi guku na ngakunyita ogeni muno nigetha unjurie ciuria ukwenda kunjuria nyimbo ni ukuinirwo haha umuthi twi guku niguo. Thank you. Karibu sana. Tareke tumenye Nation Maina oimite ku kana aciarirwo ku. Nie haguciarwo njiarirwo kuria Nyeri County. Kundu gwitagwo Mukaro. Gicagi gitagwo Thunguma. Thunguma. Wiru ri nguri. Wi scooter. He handu hetagwo scooter wi bara-ini ya kuma. Ni ndari haririkana. Kundu kundi ya family. Waikuruka uthiite na Nyeri uguikuruka hanini wetira ri haria ukuigananiria hau niho scooter tuingiragirira hau scooter ndiraharirikana tondu he kundu twathiite Iruga tukirwo makana no tuonire scooter kwi indo nyingi ni kwega gwitu haya ugakurira kuu no karererwo kuu ngakurira kuu ngarererwo kuu ngathomera primary school kuu ngacoka secondary na high school ngagithie Murang'a cukuru wetagwo Jombe High School ndio yari mixed no riu ni atukira imwana thari no riu ithui bia old boys na tatwiri atiriri wini waku wokira hakana wini waku wambiriirie hakana kioneki gia gugatwika mwini giokire reke njuge aini aria karing'ari ni guciarwo maciaragwo na kiheo kiu although ni gukiri aini a mithemba mingi ni kuri aini metagwo agwithokia ni kuri aini akugwatio maguta na riu ni kuri turinga mundu uri uciaragwo uri uiguaga mundu ni aciarwo na kiundu giake riu ni uini wakwa ni ta wa guciarwo naguo tondu ni nguririkana ni munini muno ni ndahuraga itangi muno riu matangi mangi mari ho mari ma chuma drum ni ndamehuraga muno dama gwiciria kiheo muno kianjagiriria hau kuhura indo riu ni ndahuraga itangi riu ndi kana kanini muno ngikura uguo nginaga ni ndirikanaga ndi ona itambiriirie itathiete upper primary ri ndi kindu nathari hau standard 1 ri andu a primary riu aya nene ya cukuru ya twetaga gucoka githomo gia coka kuma standard 4 ri mwambagiria gucoka thaa 8 niguo ni mokaga haitu gate-ini makanjita makiuma cukuru riu aingi airitu muno makanjita makanjira tuinire ngamainira muno he karwimbo ndainaga tutu twa twana getagwo wagacuki karibu twetaga wagacuki ni turathane karwimbo kathiaga uguo ni cianyendete muno ni gucinira karwimbo kau riu ngigiuka uguo
gikinenehaga okiheo gigikaraga gikomagira ndakinya riu standard 5 6 uguo kiheo giakwa gigiteithiririo muno ni mayanko wiho tondu ni ari kinanda ici cia thani kinanda gia thani ndakiona riu ningi uini wako kiheo boost arafu nake nyonaga ta kiheo giakwa kiaumira hari mayanko ucio witagwo warui ni athondekaga ngita riu eke mwana kinene riu ni athondekaga ngita na kirubao ngita ya wainya na ndikiri na ki kinyamu gya kwabi uguo para na kimukebe riu nani ngioera undu ucio niguririkana kinyumba kiariho kiari kia nguku gwitu kiari na waeno ya nguku niguo ndagũthoranirie wayo hakuhĩ othe nĩkũgũthoranga kangita kĩwaya kĩu gĩkinya gũthira gĩothe ndũkũhũrũnenehete ũguo ndũkũhũrwo nĩ gũthũkia kĩnagĩra tondũ ona hĩndĩ ĩyo ngũkũ nĩ ciathirĩte rĩu kĩarĩ o kĩnyũmba gĩakwa so rĩu ndagĩũka ningĩ secondary rĩu ngĩkora music festivals ndagĩcangiagĩra mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩanjia gũtuĩka specialist wa traditional music niĩ ndĩ mũtungi wa nyĩmbo icio mũno cia traditional I'm very good at them rĩu ningĩ ndarĩkia secondary nĩrĩo ndathire rĩu kanitha-inĩ ningĩ o music kanitha witũ wa PCA ndamatungagĩra nyĩmbo icio cia kĩrĩa cia traditional nĩ mainaga nyĩmbo icio mũno music festival ciao na nĩ ndatungaga nyĩmbo icio ona igathie na ikawini mũno nginya national level riu ngicoka ningi gitigana music ndarĩkia cukuru ngiũka Nairobi nĩguo gũgĩthũkũmanga college na kĩ then kuri kindu mwaka wa 1996 hau ũguo 95 nĩ rĩu ndonire atĩrĩrĩ nĩ wega kĩheo gĩkĩ gĩakwa rĩu nduĩke serious na nĩ rĩu ndathire gũgĩetha rĩu ũhoro wa production kwa 95 96 hĩndĩ ĩyo wĩna nyĩmbo rĩu nĩ ũtungĩte hĩndĩ ĩyo nĩ ndatungĩte nyĩmbo itiarĩ nyingĩ no ndiagĩte weo nyĩmbo 10 na kĩndũ na by then ndatungĩte nyĩmbo cia gĩthweri ngatukania na gĩkũyũ no rĩu producer ndokire kũrĩ we rĩ ũrĩa Ngai aheire rĩ mũthuri mũtigaire gwĩtwo Joseph Kamau akĩni advice akĩnjĩra nyambe ndigane na nyĩmbo cia gĩthweri tondũ market yacio ĩ igũrũ mũno wega rĩu nĩ nyambe nyine nyĩmbo cia gĩkũyũ tondũ nĩ athikĩrĩrie nyĩmbo ciakwa na njĩria nyĩmbo icio cia Kikuyu very strong in Kikuyu music na rĩu nĩ wega to produce nyĩmbo icio rĩu Ngai agĩkĩhingũrĩra mũrango na rĩu nyĩmbo icio wanidansagĩra rĩu cia recordetwo nĩ Kamau rĩu tũraria ũhoro wa mwaka wa 96 tũraria ũhoro wa mwaka wa 96 nĩrĩo ndekire production yakwa ya mbere yoimire rwĩmbo rwetagwo nĩ ngũhika kũngĩ nĩ ngũhika kũngĩ na nĩ ngũhika kũngĩ he kaũndũ ingĩenda gũkũria tondũ ona waruta nyĩmbo icio andũ mambĩte kũigua tarĩ nyĩmbo cia Kamau nĩ thauti he ũndũ yathiaga ũguo ngwĩciria Destiny nĩ ĩrĩ kĩũndũ kĩayo Destiny nĩ ĩrĩ kĩũndũ kĩayo ũrĩa twarithagia mũndũ tondũ Destiny ĩhana rũĩ na ĩkũgeragia o bendi-inĩ ĩyo hau rũĩ rũu rwaku rĩ nĩguo noguo ĩgũtwaraga rĩu niĩ harĩ producers arĩa othe ndoĩ makĩinaga nyĩmbo niĩ ona ndiũrĩa ndekorire gwa Kamau I really don't know tondũ nĩngũririkana ona ngĩthiĩ gũtonya gwa Kamau nĩgetha njũrie ũhoro wa music hĩndĩ ĩyo ndarĩ hũka ndendagia indo Nairobi gũkũ street-inĩ nĩguo rĩu ndena maindo makwa rĩ ndecirie tu ndonye kũu gwa Kamau na ndarĩ na gakaseti ndainĩte tũrwĩmbo tũu na kanua ngarekonda karĩ ha mũhuko na ndaikarĩte na gakaseti kau ita wiki ng'ima we mũthenya ũmwe ngiuga kama mbaya ngĩtonya nĩguo ngĩthiĩ kwa hinya wa Ngai rĩ ngĩrwo hĩtiga kaseti gĩtiga hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ rĩu ndũĩ watiga rĩu nĩgetha ũkĩmenya kana nĩgagĩũkire wega no nginya ũcoke rĩu niĩ ndathire ndiacoki ndacokire ndaikarire mũno ta mweri ũngĩ na nuthu rĩu rĩrĩa ndokire ndacoka ndakũrire Kamau atũraga njethaga rĩu ngĩgĩũka nĩ aramenya egwetha ũ kana ekuga etherwo mwene gakaseti gaka tondũ rĩu ũrĩa wamũtwarĩire rĩ ndathiĩ rĩ ndaneana gakaseti au reception rĩ mũirĩtu ũcio nĩ anjĩtĩkĩririe nyingĩre nyone Kamau ngĩkĩingĩra ngĩmũtarĩria akĩandĩka rĩtwa rĩakwa nĩguo rĩu Kamau andĩkire katathi akĩrehera mũirĩtu ũcio akĩmwĩra mwanake ũyũ mwene rĩ mwanake ũrĩa ũgoka haha ũgetagwo ũkamwĩra aingĩre ona ndakorwo itarĩ kuo ũkamũhe appointment ũrĩa mũnyona ta tũririkanie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo recording yathiaga tondũ nĩ gũcenjetie mũno rĩu andũ mũndũ arathiĩ computer ĩgeka maũndũ maingĩ hau rĩ recording ya hĩndĩ ĩyo yahanaga atĩa
recording ya hĩndĩ ĩyo rĩ ya recordagwo nyamũ twĩtaga live recording twahũraga music live gita ciothe na ndarama twathi tũkearĩra studio nĩguo tũkahũra tũkarecord na ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngũrani mũno na music ya rĩu tondũ music ya rĩu kĩrĩa yekire rĩ okay nĩ yatuĩkire nĩ yahũthire nĩ wĩra ũcio wa production nĩ wahũthire but rĩu twathiĩ mwena-inĩ wa quality na muoyo wa rwĩmbo ũgakora he kĩndũ kĩgĩaga ho if you're not careful na digital rwĩmbo rwaku no rwage muoyo wa mĩaka mĩingĩ ti torĩa rĩu ngita ciaragĩrwo hau igũ ikahũrwo hau niĩ ndiũ nĩkĩ gĩkoragwo hau rĩtwa rĩu live I don't know harĩ ũndũ riugaga kana rĩu karĩ gakinyanĩra rwĩmbo rũu rũkagĩa na muoyo harĩ ũndũ riugaga tondũ na tũngĩririkana nyĩmbo cia tene ciana kũrĩa aini na kũrĩa Kongo nginya ũmũthĩ ũrũhũragwo kaigua tarĩ rwaiga tarĩ hĩndĩ mararecord na iria cio nginya nĩ makuire kabangai agĩtũteithia teka atĩrĩrĩ nama etaba tũririkanie he mũndũ aiga ririkanie rwĩmbo rũu wambĩrĩirie na rũu rwĩtagwo nĩ ngũhika kũngĩ rwathiaga atĩrĩrĩ caitani nyita ndete no ndikũmĩenda niĩ nĩ ndarega gũkenjerwo mbwĩ gwaku ũtũire ũhe nagia ndĩigua switi nĩ switi ũrĩkũ ũteragwo wĩhuge ona ndĩ mũkũrũ nĩ ngũhika kũngĩ Ngai ndarora thaka wa mũndũ kĩona kĩu rwĩmbo rwega mũno na rwĩmbo rwamenyekire mũno na he handũ rĩu ndenda kũigua nĩgetha ũtũinire rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩrĩria naruo tondũ tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwĩtagwo andũ gomokai mũnyie ndawona irĩ ndũrũ tondũ kona kahinda gaka nĩ kũrabatarania andũ magomoke ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ warekondi gakaseti andũ angĩ maraigua tarĩ rũgano niĩ nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio wa kũrekondi tondũ ona tu ndarekondaga twa mbere ndiĩndatuo ndiĩ ndatũte ona kĩrĩa ndiĩ ndĩnakĩo gĩa sound kĩeha na nĩ gĩthakaga gĩkĩra kaseti nĩ gĩkũina ta tũririkanie atĩrĩrĩ thutha wa gũkuaga kaseti gaka rĩ gatũrĩte na nyĩmbo rĩ nĩko mwĩhoko waku nĩ ũtigire gwa Kamarũ nĩcokire wathiĩ ona ndũrĩ ũracoka hĩndĩ ĩyo meciria maku matiakwĩraga nyĩmbo ciakwa no ciũre kana no cinwo nĩ mũndũ ũngĩ kana no cioywo tareke nyambe ngũmakie ngwĩre contrary to ũrĩa nyonaga aini rĩu mokaga studio rĩ tarĩu ũrara mokaga gwakwa tondũ nĩ ndĩ studio rĩ kaingĩ aini arĩa mokaga nowadays rĩ nĩ mokaga mũno matongoretio nĩ the economic part of the trade magakorwo rĩngĩ nĩ rona mũndũ na arenda arĩkangie production yake athiĩ thoko nĩ tondũ rĩu nĩ ta mamenyire rĩu nĩ kana monire music nĩ ĩrĩ mbia ona mabakũria rũrarĩka rĩ rũkũrĩka rĩ ona nĩ akũhũragĩra thimũ no ambixire nyĩmbo ciakwa nĩ ndenda gwacigĩra rĩ na mũndũ ena kahenya nako ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩũka kũina rĩ gũtirĩ handũ ona wonaga ta music ĩngĩkũhe ona kĩ uti handu ndociragia ati music ona nĩ ĩrĩ mbia ndio narigagwo atĩrĩrĩ aini mateithĩkaga atĩa honestly nĩguo ndarigagwo ithuĩ rĩu kĩrĩa gĩatũpucaga rĩ twapucagwo nĩ maũndũ merĩ ta rĩu andũ arĩa makĩhonokete na magaikara gĩthomo-inĩ mũno rĩ na nĩ maraigua mena gũtindĩkwo kũu nĩ ndũmĩrĩri icio menacio rĩ niĩ ndiarĩ wa kĩrathi kĩu nĩguo nĩ mendaga mũno maine nĩgetha ndũmĩrĩri ciao ciĩke atĩa cikinye no rĩu mũndũ ta niĩ na uchipukizi wakwa rĩ niĩ rĩu ndatindĩkagwo tu njigue ngĩina handũ rendio-inĩ njigue atĩ ũcio nĩ niĩ no ndatũrĩte ndĩrirĩirie mũno na nginya nĩ nderaga andũ a gwitũ mũciĩ ngamera nĩmona niĩ mũthenya ũmwe ma niĩ no mũkanjigua rendio-inĩ nĩguo rĩu ũndũ ũcio nĩguo rĩu wandindĩkaga niyo ndiarĩ na mbia kana nĩ ngona mbia kana nĩ gũgathiĩ atĩa it was not my care nĩguo ndiamakagio nĩ ũguo niĩ ndendaga njigue tu nĩ ndaina aya tũkwamba kũmainĩra andũ gomokai twacokereria nĩ ũgũtwĩra kana nĩ wamenyeire ha atĩ rwĩmbo no rũkũhe mbia tũtahutĩrie andũ gomokai nĩgetha tũikĩrie naruo thank you nĩ ndenda tũhutĩrie andũ gomokai rwathiaga atĩrĩrĩ mũrĩ mũno ndũ ta ũyũ arwaru magomete makanegena mũno aingĩ ao morĩte ũndi makoiga manĩrĩte ndawa icio nĩ ndũrũ atĩ ciagaga gũcenjio mũndũ agwĩcokera mũciĩ andũ gomokai inyuĩ ndawona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu
igai komaka magerio matitura ayugwa kirĩrĩirie Ngai akĩmuhota. Koritwo ni na Hassan Maina na nwete nake goko thĩinĩ wa studio no akĩigua karũgano gake harĩa ambĩrĩirie na he kĩũria gĩ pending atwĩrire atĩ we akĩina ndamenyaga arigagwo aini mateithĩkaga atĩa nĩ gũtwĩra nĩ acokire kũmenyera aini mateithĩkaga atĩa na we nĩ ateithĩkire nĩ wĩini no mbere ndaya andũ arĩa maranjĩra ndĩmũgeithie nĩ aingĩ mũno nĩ andũ o makĩria ya ngiri na kĩndũ no nĩ ngũgĩthoma aigana ona arĩa ngwĩtĩkĩrio nĩ mahinda na mathaa. Sikasupua aiga atĩ ũmũthĩ aigire ndegũthiĩ wĩra nigetha kwĩrorere. Msowa Free Area akaiga say hi to nation na ũmũrie kana ena latest album na ũmwĩre acoka Gigi ageithie mũhĩko mũno. Ũcio nĩ Msowa Free Area ekũrĩa Naikuru na nĩ ũkũnjĩte ina rwĩmbo rwerũ koguo hau no ndĩmũcokerie. Haya hena mũndũ ũretwo Kĩtindũ nake akenete mũno mũndũ gwĩtwo Grace Gitonga nake akaiga ngeithĩrie na Hassan Maina nĩ mũini nyendete mũno na ndĩmwĩrĩga tene mũno nĩ ngatho nĩ gũtũrehera we studio cia Gĩkũyũ TV. Thank you. Haya hena mũndũ ũngĩ haha ũranyandĩkĩra akaiga atĩ etagwo Isaac Mr Hope akaiga akenete mũno. Agnes Ihiga akanjĩra ngũgeithie mũno. Mũthigari ũgwĩtwo Kimani wĩ kũrĩa prison ya Rũirũ akaiga mĩtambo-inĩ sana na nĩ akenio mũno nĩwe. Esther Gakuru nake akaiga kũrĩa mwena wa Karatina akanjĩra ngũgeithie. Haya SK Mashari akaiga kuo mũno mĩtambo-inĩ Makũyũ Mithini na well represented ũcio nĩ Sara Mũrĩithi. Haya vile ici nĩ nyingĩ imwe ndĩrathiĩ ngĩrũgarũgaga ndĩrathiĩ ngĩcirugaga tondũ nĩ nyingĩ tu we. Haya kenjo kĩongo gũkĩanda okay hebu rũigani anyona rwĩmbo-inĩ rũu eto macaria tigai kũmaka mageria matitũraga ũcio nĩ Grace kũrĩa Naivasha. Haya na mũndũ ũngĩ haha ũretwo Lydia Mũnio nake agakenio nĩ rwĩmbo rũu Adogomokai. Catherine wa Njũgũna akaiga nĩ akenete mũno nĩ gũkuona na andũ angĩ aingĩ mũno na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa comment ciao na gũtwĩra atĩ nĩ maratwĩrorera ici ndihota gũthoma ici ona ani mathagu aranjĩra ngũgeithie Jane Lawrence akaiga mko smart na umsalimie sana. Charles Mũrĩithi akaiga show nĩ njega na mũndũ gwĩtwo Jakai David akaiga nĩ akenio mũno nĩ wĩini waku na nĩ amicaga gũkuona mũno. Haya mũndũ gwĩtwo Frecia Disho akaiga tuko pamoja. Ngahũa Ikwĩte akaiga nĩ arerorera. Joy B hena rwĩmbo reti haha pilot na geithĩria na Hassan Maina mũno na nyinĩre Adogomokai nĩ twarĩkia kũmũinĩra koguo nĩ njũĩ nĩ akena. Tucoke harĩ kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie na ndĩrageithia nĩ Francis God wa Kabũĩ aiga atwĩrora Makandara. Haya kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie we ũkĩingĩra rĩ ũraina tu o ũigue nĩ waina wĩigue redio-inĩ atiki gĩkeno gĩaku kĩnene mũno kĩarĩ wĩigue redio-inĩ no ndũĩ kana wĩini rũrĩhaga hihi wacoka kũmenyera atĩ wĩini nĩ ũkoragwo na mbeca? Hĩndĩ ĩyo nĩgetha na twambĩrĩrie gwĩka practice nĩgetha tũkarekonde rĩ nĩ ngũririkana twĩ obici Mũthee Kamarwa anjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra Maina nĩ wona nyĩmbo ici ici nĩ igũgũtongia nyĩmbo ici nĩ igũgũtongia ũkĩrigwo gũtonga atĩrĩrĩ ikũndongia atĩa no ngĩona rĩu ti wega doubt ũndũ wario nĩ mũndũ rĩu arĩa makĩrĩ music-inĩ arĩa makĩonete maũndũ manene music-inĩ ngĩona ti wega doubt ũndũ ũcio no ndiaũigire ngoro niĩ bado ndatindĩkĩtwo no ũhoro wa kwĩigua redio-inĩ na rĩu rĩrĩa twagĩthiĩ tũkĩrekonda Kamarwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyĩmbo ici ciaku Maina rĩ ngũkũrekonda ũtarĩ ona nduru ũkũruta we no mathauti yaku ũkũrehe nyĩmbo ici nĩ ciaku no cigũkorwo ciĩ citũ nawe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa twĩkaga kawaida rĩ tũngĩrekonda mũndũ rĩ ũngĩigua nyĩmbo cia mũndũ nĩ nyĩmbo njega nĩguo na nĩ igũcokia in the business part nĩ igũcokia hathara na itũhe kanyamũ rĩ tũmũheaga kĩndũ gĩtagwo royalty na by then royalty rĩ yarĩ ciringi 10 pa cassette ĩmwe ciringi 10 ciringi 10 cassette rĩu ndageragia gwĩka ithabu rĩa ciringi 10 pa cassette
ngona ngigathũkũma ngiri na kaseti ai na 10 ai handũ ngona bado ithabu itiraingĩrana no twarekonda tondũ rwĩmbo rũu rwakwa rwaumire early 1996 ikiambĩrĩria hau na mũndũ gwĩtwo Kamaru akoretwo ambĩrĩria gĩkundi twahunjagia nakĩo tũrĩ na kina Ben Githae akina Jane Muthoni akina The Late Mother and Son twakona he group twakona Christ Campaigners Christ Campaigners exactly twathirũka bũrũri wothe tũkĩhunjagia rĩu nĩ tondũ wa destiny ĩno ya kĩngai no igua nyĩmbo ciakwa ciaringana na kĩũndũ ngĩgũci promote maitho-inĩ ma andũ direct nĩguo nĩ ndaina mwanake mũnini ona ndirĩ ũndũ njũĩ no rĩu ũrĩa andũ aingĩ mastragoraga nyĩmbo ciakwa igũthiĩ media-inĩ atĩa rĩu niĩ ndoka ndakorio kĩũndũ tu gĩa gũthiĩ kũrĩ andũ direct na kũmaithĩra reke kaseti hiti wamenyekana rĩa mbere tondũ rĩu kĩrĩa watho warĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ producer nĩ akwamba endie kaseti cia mbere ngiri igĩrĩ ĩmwe ũguo ngiri igĩrĩ erĩ hathara rĩu nĩgetha we wanjie kũrĩa kĩ gakũmi gaku rĩu no rĩrĩa twathire crusade ya mbere ya kerĩ mweri ũmwe ũgĩthira tũgĩcoka kaseti yendetie makĩria ma ngiri 6 copies koguo mwene nĩ endirie igĩrĩ rĩu niĩ inya rĩu gakũmi nĩ gakwa ngiri inya githĩ itiragĩũka ngiri 40 na crusade ya mbere mwanake ũtarĩ mũtumia brother ngiri 40 gwĩka atĩa nacio rĩu rauga gwĩka atĩa kana rĩu nĩ kwamba kũrigwo atĩrĩrĩ ndikana ngai arĩa gwĩka kĩũndũ ũgakira wĩ wika ũguo ũrĩrage wĩ wika nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ngai anyendete nĩguo tondũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ harĩa gĩa kumĩrĩria rĩ ona it is beyond your dreams ti ũrĩa we ũreciragia niĩ nĩ ndamakirio nĩ ngai mũno no mũthĩ ti atĩ nĩ arĩa atiga kũmakia tondũ no kũrĩ maũndũ ũngĩonaga nginya agĩkĩra andũ angĩ nĩguo no kona mũndũ ũcio ndaramakio nĩ kĩũndũ kĩu karigwo atĩrĩrĩ kana momirie ngoro atĩ tondũ kĩũndũ kĩu mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo makĩte biũ nĩguo ũrĩa ngai eka no kona mũndũ ũcio no arahũthia ũndũ ũcio rĩu niĩ na wanake wakwa ngĩkĩgĩa na starting light tondũ rĩu ona ũhũka ũrĩa ndekaga rĩ ti atĩ no akĩndeithagia mũno no ndakĩonaga tũbeca twa gũkĩrĩha kanyũmba hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kanyũmba ndarĩhaga ciringi magana mana na nĩ ciagaga na rĩu tondũ twambĩrĩria nĩ ndakĩgĩa na arata erĩ wa akina Githae akina Mwangi Mother and Son twaikaikara ngĩmera atĩrĩrĩ andũ nĩ kĩ mwĩkaga gĩcagi tondũ Mwangi hĩndĩ ĩyo maikaraga Mumias Githae nake okaga akarĩkia shughuli ciake Nairobi ngamumagaria harĩa na gakaheca ngari ciakwa gatũndũ akainũka ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu inyuĩrĩ niĩ ndakĩmenyete Nairobi tondũ niĩ ndarĩ gũka ngĩmoria inyuĩrĩ nĩ kĩ mũtindaga mũreka mĩciĩ mũtiũke tũpambane gũkũ Nairobi na rĩu tũkĩrĩ ũndũ tũreka rĩu twaikaraga nao kanyũmba kau ka magana mana nĩ mũkũiganĩra karĩ weo kanene tondũ nĩ kaiganagĩrwo rĩrĩ wa buti 3 na handũ ha kũrugĩra no iratũ twarutagĩra harĩa nja ũkarũga ũrĩrĩ ũkageria twarĩa ũkarũga ũrĩrĩ ũgatia rĩu gwa gũikara rĩu mũndũ ũmwe nĩ aikare ũrĩrĩ aikare ruo thĩ ũrĩrĩ na ithuĩ aya angĩ tũikare rĩu kũũra mũgamba-inĩ tũgĩkĩra ngai agĩtũteithia mũno rĩu rĩ matiagĩũka mona we rĩu wĩ mũtongu mũno rĩu nao nĩ marona mbia nĩ twakĩina hĩndĩ mũno marakĩina mbia Githae nĩ ina mwĩrĩ ũyũ rĩu nĩ anake atongu maraikara handũ magĩciria ũrĩa megũcoka meke Athensani nao nĩ maina nowe wiki rĩu acio kwanja marĩ mbere itũ acio nĩ monaga mbia nyingĩ mũno nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno tondũ nayo seti yao nĩ yathiaga mũno rĩu ona hĩndĩ ĩyo matinĩte nĩ nguona Jerusalem marĩ rĩu nĩ oro igana no wiki ngai na nĩ yathiaga mũno kaseti nĩ yagoragwo mũno na ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ rita rĩa mbere nĩ mwakĩendia ici 6,000 rĩ crusade ya mbere rĩ ĩgũthiĩ atĩa nĩ kuongerera kana nĩ kũnyihanyihia rĩu githĩ ndĩakĩhiti no menye hiti ya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ itaramenya nĩ kũ industry ĩno ĩrathiĩ no ngai akĩrĩ onayo rĩ hĩndĩ ĩyo ngĩahitire those days mane waikaraga mĩaka ta ĩyo 3 igũrũ ũtarambicana na mũndũ
utaraga kindu gya kuria ati ndu nyumba yaku ndingihingwo ndungiona thina ona ko hindu ukiona iria forte ndu gwiturwo ukiona iria forte ri no at least you can live off kindu kiu for 3 years na he muthuri ndaiguire atiriri kaseti ni ciendagia muno he muthuri ndaiguire ati ni athire kwendia kaseti akiona gakari karikitwo for sale kahetukite agikarugamia akiriha na icio ndia kaseti ni jake ndo makiguragira ngari bara ni na mbeca icio wagura ni cia wiki imwe ukona mundu na gakari gake hau ukamugamia unauza gari pesa ngapi mbeca cigana weka kando ukagura ota mugate akaiga kando ugatonyo hau mukarikanira maratathi ni ukandehera rucio wewe ukairo karangari na taturi atiriri hindo no rwa ni nguhika kungi iguthie nginya ha nigetha wicirie kuruta rwimbo rungi yendia riu 96 97 ire ngiona nira kati nirathiru ikinyia riu wega nyongerere rwimbo rungi ngikiongerera rwimbo rungi rwetagwo cokerera Ngai 97 igiuka guthira hau 97 no riu ruri ni nie nderugamirira ni nie riu nderekonda no nderekonda ni bari kwa mutheka bara rekordirwo kaseti o imwe tu kuma hau nginyita mwaki niguo ngiaria riu kwirekonda riu iyo ni nderugamirire okay iyo no yagithia ngire no ndiathire teria ya mbere ndiathire teria ya mbere tondu he handu na ti nyimbo ati citari njega ibaki nyimbo icio ni njega muno no muthi ungicithikiriria niguo no he handu hathire kaundu na nini ndagukirie ngiendaga no ndiciru guthondeka ndirathondeka kaseti ile ya mbere ndaina ri uguo ndo moigaga ati ndiraina katamaru ri na makendo undu ucio ri ni ndwajakaga ni ndaigua nginyitira mwaki muno thiini wiro raigana mundu ni ndirameri identity yakwa ni teramerio ni kamaru ndu ndiakenagira undu ucio so riu kaseti no ingi yakwa ya keriri ndageririe kuinira key cia iguru nigetha depart hari identity iria ndege kiundu kiriku kiu riu rendi hau tondu riu in fact ndarigicirwe rwimbo ru uria wa mbere andu mambirie kuga ino ndunaina teri iki nyimbo ni njega piu ni maracienda no nduna ni hindi watuma meciria tari kuinirwo wainirwo exactly ndunaina teri iki ngihokera muno na ngiurwo ni hinya muno ngirigwo handu hae guthia teri muthia niguo ngikiuga othe aithuru ndio kuo niguo ndikumakio ni undu ni akuoya undu riu ri mwaka wa 98 ri the following year ngithie ngiandika nyimbo ingi ngiandika riu ici andu gomukai imane ndoge uyu ni we ngwenda niguo ngiciandika no riu hindi no ndiraciandika ri riu ningi thina ni ukite na bunjo nene muno aya ndaimono ya thina hindi ria yonire ni ndarahuka na ndanjia kuona tubia riu yathire kibanga na andu ao na bari ciao ciothe riu bae ngijuke kuina ino ya gatatu ri ni ndari muhiukire muno ni ini na rikanyanura mwana uria wari wa iguru muno na ngorwo ni ndo ndirikana ona ngithie kurekonda kaseti ya gatatu ndiari na mbia njiganu uguo ndabocirwo na ni na uge wakwa ri no rumeri kuihuria ri ngimenya ndire mundu ngwira ndire na mbia cia kumuriha nigetha matigathukie ki recording no ndari na tubia nuthu na ndikumera niguo riu twathire tukihura incident ari kwari ki December-ini indi mathiguku-ini tukihura rwimbo rukiagira muno na ni ndahoete muno Ngai ndakamuthaitha muno niguo nake Ngai akendirikana nyimbo icio igithakara muno no hindi iyo twarekondaga track twarekonda solo na keyboard na darama bass hatiari ni solo rhythm na keyboard na darama niguo ndo inya na mugambo wakwa wi wika nyimbo icio igikomera makumbi roho wa Ngai akiti igatuma ikomere muno wega muno sadi gati ati ni twarikia kurekonda ri ndaumire studio ta mundu wathie gweteithia ano andu angita makijetha twekere thimu makijetha na ne mathia ndacia ngana gukuanga githumo hwaini ucio magithie riu ni ndacokire hwaini studio
studio rĩu mũne aheagwo ka working pote twagetaga pilot pilot copy ngithie ngineo ngĩoga pilot copy gakwa do you know kanyamũ kau gekagĩrwo ũguo radio-inĩ maduka-inĩ taũni andũ makanjia kũria nyĩmbo icio karĩ na indo inya na mũgambo ũmwe meragwo ti karĩ ko makauga ndĩrenda kahana ũguo haya atigeke master nĩ atia we na ni ndio kai ũreciria ini rĩa njoete rĩa mũndũ ni ndia kĩnjoete mũno nĩ ngĩririkanaga nĩ ndawokaga kuma ĩndĩ ũraikaraga Kayole nĩ ndawokaga kuma Kayole ngathiĩ kũhaicĩra ngari Umoja nĩgetha ndĩhe 10 ĩkĩũraga we magũrũ Tũkĩrĩ na ithima nĩ ndoge tũgũcokereria aho twatigĩra nĩ ndĩrenda tũhutĩrie rwĩmbo rũu rũgwĩtwo ithima nĩ ndoge utina kanoi Yesu akora mũtumia gĩthima-inĩ Mũsamaria amwĩrire mamũhe maĩ ma muoyo atagacoka kunyota rĩngĩ ithima nĩ ndoge ithima cia thino nĩ ndoge wona wanyota ĩta Yesu niwe gĩthima kĩa maĩ wĩtagwo ithima nĩ ndoge inĩtwo nĩ Nation Maina na nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio kona kwĩ andũ marathekerera mũno matongoretio nĩ Fred Kahũra Fred Kahũra tũrutaga nake wĩra gũkũ na tabarĩra ya thũgũrĩ yathekerera mũno ona ũrĩa ndahanaga hau ngĩdance ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ aingĩ matiramenya koguo ndĩrorĩrwo hau gatagatĩ-inĩ ndiracamba mũno haya Kĩmaiyũ Commander akanjĩra ngũgeithie mũndũ wĩtagwo Warũĩ politician akaiga nĩendete nyĩmbo ciaku mũno Shiro Joyce nĩ mũini na akanjĩra onake nĩ akenio mũno nĩwe na Wangarũ wa Kĩmani anjĩra ngũgeithie he mũndũ ũngĩ wa haha wanjĩra ngũgeithie na mũndũ ranjũria atĩ anga korabo no ende korabo au nĩ egũkũhũrĩra mwaranĩrie haya okay Jane wa Ndũng'ũ akanjĩra ngeithĩria Nation Maina mũno tuned from Juja ucio arata Jenaide wa Ngarĩ akanjĩra ngũgeithie mũno Jane Tagathoni akaiga aratwĩrorera ekũrĩa Thĩka Ngoigwa na nĩ endete nyĩmbo ciaku mũno na Sami wa Names akanjĩra ngũgeithie mũno haya mũndũ gwĩtwo Kĩrũma rĩ togino aranjĩra Jabarari ndio ona ndambĩrĩirie gwĩkĩra matangari ndio ona unakuja ali shukuru ni tene haya I love this man mwambie aniibie leo ndirekana hihi theke gũtirĩ ũndũ rĩu enda rwĩmbo arenda no rĩu ndaramenya taito ya rwĩmbo rũrũ andĩkĩte gwĩkirĩra o ũguo angati nandĩkĩte karũgano karaihu ndakĩmenya no ngwĩhoka no rũmwe rwa ici tũraina na tondũ no tũtigĩtie ingĩ cigana ũna rĩ no tũkamũhutĩria General Lawrence akaiga twĩ sawa mũno na show nĩ njega mũno haya Anjo Macharia nake ekũrĩa mwena wa mwĩhoko sawa akanjĩra ngũgeithie mũno na oho tũmũgeithĩrie kairĩtu gegwĩtwo Shi haya na andũ nĩ aingĩ Joy atĩ kaĩ Nation atainaga na magoti kaĩ atainaga na magoti maraihu no tondũ nĩ mahũthagĩrĩtwo mũno nĩ andũ rĩ makwendia tindaga ngĩina no nĩ matwĩkagĩra hĩndĩ ĩyo haya Kĩmani PK akanjĩra ngũgeithie mũno na wĩkuo mũno haya andũ makanjĩra nĩ kabisa ithima nĩ ndoge JJ Transformer njĩra wĩkuo mũno ithima nĩ ndoge nĩ rwarathima mũndũ gwĩtwo Lydia Mũniũ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Irũngũ wa Maragwa akanjĩra nĩ hega biũ na mũgambo waku nĩ awendete mũno na andũ angĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra tane tũthiĩ na mbere harĩa tũgũtigĩire tũmenye atĩrĩrĩ rĩu haha nwa rekondi rwĩmbo rũngĩ nĩ waigua nĩ rwaima wega biũ ona rũtirĩ rũrekwo mixing koguo rũtirĩ rũrarĩka na gathiĩ gwĩkĩrwo harĩa nduka-inĩ rĩ andũ nĩ maroria rwĩmbo rũu na haha nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ roho wa thĩna nĩ ũgũcokereire na rĩti nene mũno ũgũcoka wĩke atĩ nĩgetha ũkĩre rĩngĩ rĩu rĩ rwĩmbo rũu na waigua atĩ nĩ rũragũrwo rĩ ti atĩ nĩ mũgũrĩre atĩ ũrĩa wa rũrĩa rũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa mũndũ agĩkoragwo na rĩngĩ ndũrĩ na mambathi
gya kuria iki nyumba at least ni urakindeiga ndithiriria ndu ndakiumagara uguo ri ikwaga kwendia tukaseti 10 ndikoga gukora ringi ni twendirio tu 15 no ri tutu ni twakutua the hatire mundu uragayana riu nuona uguo na riu ndakinyire handu tondu igwa nyamu ino ti ndiku ina indo etari ndiri na bass guitar ndiri na backups na ndiri na nyamu ingi twetaga percussions riu ndiri na riu ndagambia ono igwa ona ahuri aria mbere ni gwigata ndegata ningi gikwama ni maragwenda ni uraigweta maragwenda ku River Road ona maje kamatiri na woru tondu mari na mbia na ni manyendete ni fakti ndi andu twari ndugu muno ni na makite sasa uri tukausha gamira bana ezi riu ndathiaga ndaigania tubesha twoyo ngamuriha ndaigania twoyo ngamuriha nake marihirio theife no riu ri kaseti yako ni yakwama na no igwe ri ngituraga okura kwa Kamaru ni joint na ri ngi nayo ndithiaga wega riu Kamaru ri agi chance kuigwa nyimbo icio ino cia ino ya gatatu ri inde ori ni kwambiriria guka radio cia FM ni cia dia guka na ni aheo wira kundu kumwe radio mwe fulani athie riu makiambe mikakati ya gukihingura radio niguo akihurira thimu hake nduka-ini yake kwa mutumia yake akibatiri na mainonwo hau ri erwo ni ndiramwenda wakore wobica hindi ona thimu no landline stiri landline gutire thimu ni ri muthenya uyu ngidoka ri rwe na muthenya ni arakuragia ri na ngwicirwo muthi mukore ngithi wobica ngikora Kamaru akijira nyimbo cia kundira iwire na nyimbo icio ni njega muno niki ngimwira ri muthenya ni mbia ndagi tondu hindi yo ri tine ruya iguku gwake ri iheaga ringi kindu mweri iheaga kindu 4 5 mwamenye biyo ringi gukiriha nyumba niguo akinjira atiriri ni gukurugamirira kurikia nyimbo icio ni njaga muno ugukena ate agithie ru tondu ndarekondagira kwa muthuri muratawe wiho akihurira muthuri ucio muratawe akimwira atiriri nyimbo icio cia mainaire kuu ri oke ariki na ndakorio ni mundu uke mundu ireni mundu ucio aragira igwo iberia mundu ria ikinya atikina thina no mundu ucio ni andeithitie muno ngai aroiga roho wake handu hega amen na ndaiguire uru muno ndarerire muno mundu ucio tondu mundu ucio ni music-ini niwe wanduire what I am ndamwendete muno niguo riu ni ndathire ngirikia music nderirwo ithio wikiura guthio kwenda na kamake ngithie akoni andu marabatara kurihwo ndamatuma go rugongo riu ni kumwira anyandikagira studio sawa hindi ora studio sawa riu no itha anyandikagira riu kwa munyakai akihoya nyimbo cigana igiri hari riu thani no njeru ekire hindi CD ni cianjia guka audio ekire hari iria ciake cia tene cienderia hau niguo ni nani niguo kimuno niki ngimuhe ngimwira ciikire agiciikira agicoka agithie nacio riu karendi-ini kau mahinguraga we reke riu ningi njoke maguta-ini ni no menye riu hindi yo tutiari na stress no amenya ndoimaga studio na kaseti uthiete mbia-ini niguo atiari ati hoi wa atoko twambere ikomithendirie tutari mbica arafu auma studio thiete mbia-ini riu arikagia ona maratathi ringi wathukumaga ona kanyamu kau gatari mbica mbica ino ya kaseti niguo wathukumaga hindi ona kiria gatari kiria riu nie ngicoka maguta-ini ngai akiwandirikana ora ndatumuhoya na maica magikiendelea niguo aya nigetha tuthie na mbere hau maica maendelea ri rumba rwetagwo uyu niwe kwenda tondu ndu ndenda tuhutirie ri riu wainite mwaka uriku rwari kaseti-ini yo ni eno riu ya gatatu ni kaseti iyo ndiari na nyimbo ibiriti cie hamwe nyimbo hiti ciothe ni rwekagirwo kauga taekera rungi taekera rungi taekera rungi oheo nigetha tuhe na uyu niwe kwenda tuhutirio hanini nigetha tuthakirwo mwena uria ungi onako ni ibuko igiri nigetha tucokererie ndereti-ini haya uyu niwe ngurira uthia atiriri mungikiguno niki inyua andu aya tanjirai angikorwo no murege onokio
unene ta uyu nore wanyukiumbe ugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru ugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru uyu niwe kwenda ona wenda rĩinĩtwo na Hassan Maina ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na ndagĩka ici itũtengeretie mũno na he nyĩmbo ingĩ cigana na tatũ-inĩire no mbere ndaya na Hassan no nyende ndĩrenda kwamba gũkũhe kanya gaka nĩgetha ndagĩka citũ itigathiĩ ũguo ithire tũriganĩrwo nĩ andũ a bata mũno wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ndĩrenda nawe kũhe kanya ga gũtambũra andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke he rwĩmbo rũngĩ ngwenda ũtũhutĩrie kana ũtwerethere nĩ atĩa roigaga kanua o karĩa tũtanoka hau rĩ kamba ngũhe kanya gaka ũtambũre andũ maigana ũna. Wa mbere nĩ thengiũ mũno kwamba gũtambũra mũtumia wakwa wĩho wĩtagwo Jane Wangari mena mũrata wĩho wĩtagwo nyina wa Mose ũrĩa mũrĩ nĩ njũĩ nĩ maranjĩrorera na arata akwa megwĩtwo akina Karisi wa Sami Mũtonya wa Matheri wa Maithe Melvins Mũmbi wa kũrĩa Ndagũrĩti wĩtagwo mutumia wĩho mũini nake mũno nĩ mũrata wakwa mũno na andũ angĩ arĩa marakĩndorera akina Matũ akina Alex wa Mzee Moja kũrĩa mũrĩ nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera kina Mbite mware wa Kĩnyanjui ciothe Ngai ameke maũndũ mega na nĩ njũĩ nĩ maracangĩra mũno nĩ maranyonia haha ingĩaga kũmagweta nĩ mbara oho rĩ no tũhe mashabiki namba ya thimũ nĩ tondũ nĩ ndona maigana makĩnjĩtia maraiga no mende collab no mende nĩ maigire waiganga nĩ ũrĩ studio na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩbatara gũteithio o toguo araiga Kamaru mũtigaire Kamaru no akũnyitire guoko rĩ kũrĩ andũ marabatara kũnyitwo guoko mũno ũguo namba yaku nĩ 07 namba yakwa nĩ 0722 83 22 23 0722 83 22 23 na nĩ gwenda andũ ndĩna idea ndĩnayo Ngai arahe nĩguo ya andũ kũinua biacara ciao ũguo mũndũ ũngĩenda tucire na kũinua biacara yaku ũhera thimũ nĩtũgũcira ngũhe idea na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithia mũno na arĩa mena nyĩmbo ciao nao nĩ mahũrĩre thimũ nĩguo moke ndirĩ kĩũnũhu as long as nĩ ũkũrĩha services ciakwa iria ngũkũhe tondũ ranira ndaheirwo nĩ Kamaru nĩ ndarĩhire in kind nĩguo nĩ wega ũteithie mũndũ na kĩrĩa ũngĩhota nĩma nake akũhe kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkũhe ti wega ũkĩrute wĩra wa tũhũ nĩguo ũguo ũngĩkorwo nĩ ũraigua no wende kũnyitwo guoko tondũ maũndũ maingĩ magũaga tondũ we ũraingĩrĩra ũndũ na ndũũĩ nĩguo nĩ wega ũnyitwo guoko nĩ mũndũ ũũĩ akwĩra haha ti hega ndũkagere haha na nĩgetha ũhote gũsucceed. Good. Mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Rũthuri nĩ akũgeithia harĩa Rũthuri na akaiga nĩ endete wĩini waku mũno. Mũndũ ũngĩ ũretwo Annie Joyce nake akanjĩra ngũgeithie mũno na rĩu twĩ haha kanua o karĩa tatwĩre kanua karĩa nĩ kĩgeka rĩu rĩ nĩ ndakĩina nyĩmbo nyingĩ na mũndũ rĩ ũkĩgũaga ũgĩũkagĩra nĩguo na no ũrakĩrikĩra ũhoro-inĩ wa roho wa Ngai no ũrathiĩ agĩkũbundithagia maũndũ maingĩ ũkĩgimaraga rĩu ngĩina rwĩmbo rũrũ rĩ he handũ ndathire ngĩwerũkamwo kanitha-inĩ handũ na rĩu ndathiĩ rĩ niĩ kawaida nĩ ndĩ kĩũndũ niĩ no ngĩnjĩta gwaku kanitha-inĩ nyendaga gũka ngaikara harĩa thutha tondũ wako ihinda rĩakwa rĩho ndũĩ nĩ ũrĩ njĩta nũmagĩrĩra maandĩko marĩa mabundithanirio nĩ Mwathani Jesũ akiuga ũngĩgetwo handũ ndũgathiĩ gũikara harĩa mbere gũtigoke mũndũ ũngĩ hihi ũgwĩtĩtwo na ena bata ena gĩtĩo gũkĩra wĩrwo ũkĩre ũcoke thutha rĩu niĩ thingagĩra haha thutha no hĩndĩ ĩyo ndĩ kanitha-inĩ njikarĩte hau rĩ ngĩigua atumia macukaga mũndũ warĩ harĩa mbere na ti kũmũcuka mamũcukaga actually okay nĩ mambire makĩaria tũndũ twake tũtarĩ twega rĩu atĩ kĩ arathiĩte thĩ arathirĩte kĩ na nona ũrĩa rĩu ningĩ Ngai amũririkanĩte he mũthuri warĩ harĩa mbere rĩu nĩwe maugaga nĩ ararĩ thĩ mũno ona nĩ ararĩ mũtahe na rĩu Ngai nĩ amũcoketie ndĩo hau rĩ Ngai akĩhe inspiration akĩnjokia na thutha akĩnjĩra atĩrĩrĩ no igua atumia acio ũguo mararia andũ aya rĩ no maganaga Mwathani mwana wako
akorĩria ari gũkũ no mamũganaga na no macokire kũmwambithia rĩu ndaumire kũu na that inspiration Ngai nĩ ngwenda ũhe ũndũ wa ũhoro-inĩ ũcio rĩu hwainĩ ndainũka-rĩ ndaiguire kamero ndĩgoka kamero ndikagokire rĩ na ciugo iria ciokire rĩ akĩrĩ cio ndenda tũhutĩrie hani twĩkĩrwo rwĩmbo rũu gĩcunjĩ kĩmwe kana ibungo igĩrĩ nĩgetha tũcokererie kabati ka mũico kanua karĩa koigaga ndũrĩ noko gagakwĩra ngombera kanua karĩa gakugĩire agenia muno oria karĩo aretwo Agnes Ihiga rwĩmbo rũrũ rwakenia andũ mũno na he mũndũ aiga atĩrĩrĩ ũyũ aiga atĩrĩrĩ Agnes Ihiga ũcio atĩ rwĩmbo rũrũ kĩinwo ũyũ nĩwe ngwenda ndangĩririkana aiganaga atĩa ona ageria kũririkana ndararirikana ũyũ nĩwe ngwenda twainaga twĩ Sunday school ũcio nĩ Lydia Mũniũ haya niĩ ndainaga ndĩna mĩeri ĩrĩ Joseph Kĩritũ Tiani kama twainagio guo aya na he mũndũ aiga ndarĩ mũciare nĩ matondu twĩna andũ aingĩ mũno ana itei nĩ tene nĩ rwĩmbo rũkũrũkũ mũkĩra aya karĩo niĩ aya atĩ wa kanua karĩa song ya tene Mwaze nĩ mũciki wa tene haya rĩu rĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na nĩ ngwenda rĩu tondũ twĩna ndagĩka nini mũno twĩna ndagĩka ithano peke yake na no tũgũgĩtirihana rwĩmbo no nyende gũkũria kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ nacio nĩ maina no wĩinaga kana nĩ mwatigire kũina tondũ tũraigua nyĩmbo icio no iria cia tene hihi rĩ thutha ũyũ nĩ wĩinĩte rwĩmbo ndingĩtiga kũina no nyinaga no he ũndũ ũmwe rĩu wagĩire music rĩu nĩgetha kũmenyeke nĩ waina-rĩ kũmenyekaga nĩ waina waruta video in fact production ya music rĩ nĩ yagĩire goro ĩkĩgĩa goro na nĩ wamenya rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩu ndakorwo rĩu andũ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo andũ maroria kana nĩ nyinaga-rĩ mĩaka ĩno rĩ tũkoretwo rĩu tũgĩkĩrera na nĩ wamenya rĩu ũreri naguo nĩ ũkĩrĩ nditi yaguo no kũina no nyinaga rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nyĩmbo nyingĩ ciakwa iria nyinĩte thutha ũyũ rĩ ndirutĩte video rĩu rĩngĩ ngĩrutaga ũrũmwe ta rĩu he rwĩmbo ingĩenda mathakĩre haha ndĩrainire rwĩtagwo mũgwĩ igũrũ mangĩthiĩ YouTube-inĩ yakwa nĩmekũruona na nyĩmbo ingĩ nyingĩ hau ndĩragĩũka ngĩrutaga in fact ndĩratiga kũina nĩguo ona hĩndĩ ĩyo ndagĩa studio rĩ rĩu nĩyo tiro rĩu ũini wakwa rĩu wakĩhũthire rĩu nĩ ngũgĩ-sketch music yakwa hau na ngakĩmĩthondeka aha thengiũ mũno andũ nĩ mathiĩ na mbere magĩtwaragĩria magĩtwandĩkagĩra message na handũ harĩa hangenia nĩ atĩrĩrĩ we kuma hĩndĩ ĩyo wambĩrĩirie wĩini 96 nginya hau ũkinyĩte nĩ ũgĩte na experience nene mũno ĩgiĩ wĩini na nĩ njũĩ no ũteithia andũ aingĩ mũno arĩa maraingĩra music-inĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ kwĩ andũ aingĩ manoka maingĩrĩte music-inĩ magacoka kũrĩra tondũ ũrĩa gwĩciragia tigua agakora kana agakora mũndũ wa mũtwaro ũguo mũhũra cenga agacoka gũkahana maithori ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa megũkũhũrĩra thimũ nĩ aingĩ mũno na arĩa mangĩkwĩra niĩ nyita guoko nĩgetha nyĩmbo ciakwa ciume wega tondũ nyĩmbo icio ciaku no igua ciĩna mĩaka 20 na kĩndũ tondũ ciĩna mĩaka kĩndũ 23 24 na nĩ ũrakora nyĩmbo icio rĩ nĩ ũraigua quality ya rwĩmbo rũu ĩ sawa no rĩu andũ aingĩ nĩ maraina rwĩmbo thutha wa mĩeri 3 rĩ rũkambũrũrũka rũgacoka tondũ rũtirĩ na quality njega reke njuge atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ ndarĩ mũkĩigua kiuga atĩ kahiga gakũũ gatiagararagwo nĩ maĩ nĩguo amakũmbĩ tondũ tũkoretwo nawe field-inĩ ĩno na nĩ ũĩ biũ tumĩte haraihu ta igego rĩa mũico rĩu andũ nĩ mekwenda tigaga gũka ũingĩrĩire ũndũ ũguo tondũ rĩu ona kĩrĩa kĩrathumbũra andũ aingĩ rĩ andũ aingĩ meciragia tondũ ndĩna mbia cia gũthiĩ studio rĩ then maũndũ macio nĩ mega gũthiĩ na nyine na kwagĩrĩre na some of them magoka tondũ hihi akĩrĩ ona mĩnyaka yake we agoka na agasaci no nĩ atĩrĩrĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ andũ matiendaga rwĩmbo oro ũguo
nyimbo cingĩinwo haha nyimbo 10 andũ macagũre rwĩmbo rumwe marwende maĩtĩkia kana ũrege rwĩmbo rũtinendwo ũguo kuna vile na rĩu hau kuna vile rĩ nĩho ũkoraga mũndũ ũcio he ũndũ ekĩte ũtekĩtwo nĩ arĩa angĩ kenda na rĩu hau nĩho rĩu aini aingĩ maragwĩra tondũ one rwĩmbo rũrĩa ũroka kũrekonda rĩ kĩambĩrĩria nĩ hau nĩkĩ kĩu ũroka kũrekonda nĩguo tondũ andũ nĩ maiguire nyĩmbo nyingĩ matũ mao makĩiyũra nyĩmbo karĩ kuma kĩroko nginya rĩrĩa marĩkoma matũraga maigua nyĩmbo rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma maigue rwĩmbo rũu rwaku gatagatĩ wa icio nyingĩ marwende na marũcagũre rũtuĩke nĩ rũgũgũteithia kuna vile nĩguo na kuna vile nĩkuga atĩrĩrĩ we ndũngiuma na kũu kũrĩa ũima ũke atĩ na tũrwĩmbo wandandĩka hau ũguo kĩũke ũthiĩ studio succeed chances cia gũsucceed nĩ 0.00 something % no nginya ũke ũikare thĩ na mũndũ ũmũrie ta rĩu ũrona ithuĩ rũtuinĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ niĩ ndingĩandĩka rwĩmbo ũguo njoke atĩ thiĩte studio nĩ kũrĩ andũ tũikaraga thĩ nao ngamoria atĩrĩrĩ nĩ mũraigua na ndĩraigua ũndũ ũyũ no ana tondũ rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩehenagia ũgathiĩ gũkĩra na marĩmbũko maku ma kĩongo ũgathiĩ wandĩkanĩtie kĩndũ no gĩciria atĩ kĩna sense no wathiĩ kĩirĩ ũyathiĩ kĩirĩ nĩroke we nawe nĩkĩ ũroiga ũka etha mũndũ ũrĩa hihi ũyũ ũngĩgũteithia mũndũ wĩna experience na mũndũ ũyũ nĩ honest ndegũgũte ũke mũikare thĩ nake no kĩrĩa andũ aingĩ mekaga rĩ monaga atĩrĩrĩ gũthiĩ mũndũ ũcio tũikare thĩ nake andĩhie yoke rĩngĩ ngambia ciakwa ithire na mũndũ gũthiĩ studio areke ngwĩre kaboca rĩrwo nĩ gũthiĩ studio no rĩrĩa ũgathiĩ rĩ ũgathiĩ rĩmwe rĩega ona korwo rwĩmbo rwaku rũtikahĩti rĩ ũgathiĩ ũine rwĩmbo rwĩna impact nĩguo niĩ ngoragwo mbirithĩte ũndũ ũyũ mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ na no nyende ona ũmbirivu ũguo angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka ndũrĩ na impact ndũkĩwĩka nĩma tondũ ũkũnoga tũhũ no nogie ngoro cia andũ aingĩ tũhũ ĩkorwo ndũrĩ na impact nĩwe ĩtũmaga ũteithĩke nĩguo he mũthuri wanjĩrĩte atĩrĩrĩ na core nĩ kuga ũguo tondũ twĩ mĩtambo-inĩ ta rĩu rĩ mũhunjia angĩũka ahunjia kiugo kĩega thoko-inĩ iyo iria andũ rĩ acoke athiĩ rĩ na gũcoke gũka mũgũrũki ũngĩ ona kũrĩa oka oke eteithia hau thoko rĩ no tiga impact mũgũrũki tondũ kĩũndũ kĩrĩka nĩ kĩũndũ gwa kumo ũndũ ũrĩa ũreka rĩngĩ ũkorwo ũrĩ out of the box etha ũndũ kaũndũ-inĩ ũndũ-inĩ ũcio waku rĩ gegũtũma ũndũ ũcio ũtige kũhana maya mangĩ nĩguo tondũ ũngĩrũgamaga bara hahĩtũke ngari 10 cia white na hahĩtũke kamwe gatune nĩkĩ ũririkanaga kau gatune nĩkĩ tondũ gatikũhanaga ici ingĩ rwĩmbo rwaku ũgĩtwara studio make sure ũrĩ na kĩndũ unique about it nĩguo rũgũtũma andũ rũtigwo matũ-inĩ maku nĩkĩo kĩrĩa gĩteithagia thengiũ mũno nĩ warĩkĩrĩria wega mũno tondũ ndagĩka citũ itigarĩte ĩmwe na nĩyo tũgũtiriha nayo Mary N anjĩra ngũgeithie mũno nĩ aratwĩrorera na he mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru aretwo Jeff Wallace aria nĩguo rwĩmbo rũiguĩke mĩtambo-inĩ na rũtuĩke rwĩna mahinda ma gũtũra ta ciaku atĩ one day nĩ ũkaririkanwo mũini abatiĩ kuharĩrĩria atĩa kana ngũcia kĩũria kĩu nĩkĩo kĩu wacokia ũcio nĩ Jeff Wallace atwandĩkĩra ekũrĩa mwena wa Naikuru town niĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo na Hassan Maina nĩũndũ wa gũtũcerera andũ makaigua na ndagĩka nĩ cianyiha atĩ ngwĩte rĩngĩ no ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ mũciĩ na wĩ karibu no gũka nyĩmbo nyingĩ mũno tũtanaina nyĩmbo ciakwa no ngĩthiĩ YouTube ekwandĩkwo na Hassan Maina akore nyĩmbo ciakwa cio inya ingĩ mũinĩte na mũhĩko no na nginya kũngĩ mahunjio na ingĩ tũinĩte na nyĩmbo nyingĩ good athiĩ rorere wiharĩrĩrie tũhingĩre na mũgwĩ na niĩ nyambe ndĩkĩrĩrie haha tabarĩra thank you mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũgagũtĩa mũno tũgagũcokeria ngatho tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera no korwo henda mũmĩrĩri ũgũtũmĩte na tũtiona kanya ga kũmĩthoma ndũkamake ona rũciũ no mũthenya na nĩngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ nĩndĩ twekĩra gaturumo tabarĩra itũ ya gũkenga throwback and testimony Thursday na tumana na Hassan Maina na nĩ atuĩka wa kĩrathimo kũrĩ ngoro nyingĩ naguo muthenya wa Thursday to ũmũthĩ wiki ĩno ĩngĩ tũrorete nĩtũgakorwo twĩna mũndũ wĩtagwo Paul Njoroge kana Mĩrigo thĩ nake tũmenye atũire kũ
na niki tuterega kumuigua ngareke mitambo-ini. Asante sana mundu gwitwo na Hassan Maina na karibu tena, nigetha tuhingire tucokerie ngatho mundu gwitwo John Mbogwa mtoto wa Sonko na tugicokerie ngatho mundu gwitwo Ibrahim Mushiri nio matuma tabarire no ikinyire mwiroreri na njira igwete. Thank you muno ntondu wa gwitikira guka guku. Thank you. Rwimbo urarutire rweru rorathi atiriri nie ndiramakio ni kuria thino yerekereire tinjire hitie yerekeirio muthiro-ini uria yo yathiririo kieha giakwa ni ciana cia baba iria metie cirĩ nda-inĩ yayo ngahoya Ngai arikorwo maya mutahĩka.